na magongona mama uzito ndege yake ate yahituke no ndege yake inuka ndirakiaria njaririe tondu renda twaria atia. Yes, karibuni sana eroreri itu na thikiri itu kuria gothe muratwirorera bururi uyu witu wa Kenya twendete muno na nja wa bururi ona aria mari kuria kundu kurari ndungata ya Ngai Russia nitukenete muno ni inywe tondu wa guikara thi mugatwirorera na mugatuthikiriria na feedbacks cianyu Ngai aromurathima na mwike wega muthenya wa umuthi twacoka kigongona-ini na a new guests tondu ni mugeni ndimukaribisha muno Apostle ndimurite ugeni guku noko kigongona ni kihokeirwo ni Ngai ndimwire karibu sana thini wa mitambo ino gwitu kuria guothe muratwirorera niguo twararunge maundu maiganona ni araumire haha na arathi he video ndiragwikiriire na no mione nginya kuria thingira wa ndura na kuria kwa Bamase TV thabari yake ya Moscow na murahurira thimu muranjuria atiriri arathiite gwika atia kari kiki kirathie na mbere na hathie niki hindi no kurariririo horo wa muthamaki wa thayo na hathie niki hindi no andu maratwika ni mainuka igoti ni riatua cira andu mehere maundu macio mothe nikio gioka tukirunga muthenya wa muthi karibu. Yes sir. How are you sir? Yeah. And karibu sana. Ndire na uru. Yes. Ndi mwega Jesu ni mwathani ndi muhonoku. Yes. No nduritie kihonoko ona ndathi Russia. Yes. Russia ni bururi mwega. Ndikuga ta muthuri ungi ndaiguire akiuga bururi utari ngi na ni atwari no ni waganu atwarite bale ni kuri bururi utari ngi utire bururi utari I don't do utire bururi utari ngi na no muno makiria ni gukimenya ati guthi gwako kwari na gitumi ndiabangite guthie ni Ngai wa provide njira yo thie tondu ni ndakurire atiriri ugikona ndarugama ugikona ndaikara thi ugikona ndeka kaundu karia njikaga gutiri kaundu ona kamwe njikaga na wendi wakwa gutiri ni kiundu giukaga okay ni kiundu kingoraga ugena ndarugama menye ni kaundu goka I've never been able to control my life. Okay, I don't live my life. Muthenya ungi niguo ndiraikara handu nyumba my mom ari nyumba tokia ruga kanjire ruweri kakwathiri atia ndiamwira ni ndiui ni kuma rira waneanire kuri bishop kuma higo ni wandeire ni ndiaga takaroboti riu kurari niku rugo yajo kurari niku kwa andu acio ru tiguo ni andu a communist. Yes, ndiamwira gutiri andu ega thiini wa thino ta andu a Russia. Okay, Russia ni bururi umwe muthaka ti muthaka ndugi compare Russia na Germany kundu ta Berlin kundu ta Frankfurt kana kundu ta Düsseldorf kana Hamburg ni mabũrũri ku ni they are bit developed. Okay, tondu guku kwari kwa communist communism ni yari kwa ujamaa tere kwa Tanzania tondu Tanzania marutire ujamaa ku. Okay, na no ni marikirira kigashiriku na muno kiragira Ngai ndakinya kiwanja kia ndege niguo ndamenye niguo Ngai anjirie kire giatuma thie kundu ku juma guku githie nginya ku ni ndiari na reason ni no ndege ndaingirire na ngithie no nda kuni ndege ndari gote imundu kathie tari o harathie ri ti mundu te bangite ona ndiari na jacket exactly na gashati kagoti ndagurire Doha ndetikie ni ndirathie ai ndio na ta kanye ndagurire kakiria riu kuria na kundu hangi gikora jethi ku yathire ku ni igaga security kiwanja kia ndege marangenia muno ni murangenirie wherever you are jeshi you did me proud yani ndetira andu tandu Doha nwanyita urakora uracemania na hau gate-ini nginya radio call tarora na hau hangi kodaga ni ona taru augerajira nene wedira oci haja aita ndamwe ndukiambia rutira nduke mutu twaragia na gikoyo guku I was so happy. Ndiakenire muno kona ati
Ngai ona murango ngihingwo mwena omwe gwi kundu kungi Ngai ahinguraga mirango tondu nio mehokeirwo security na kwihokirwo security ya kiwanja kia ndege yes na we foreigner umenye Ngai ni akuheithitie kwihoke gwitikirika na kwihokerwo yani it is a beyond it is true. It is beyond human understanding na Ngai amurathime andu a Doha wherever you are wira muraruta Ngai amurathime amutheremie na mugaini more trust na mugaini more dominance na muhuthire ibuku ria riri kindi muyire thiri Genesis imwe muhari wa 26 27 na 28 reke tobe mundu hiana ta ithuĩ na akimurathima na akimuhe dominion na akimwira subdue the earth athai andu acio na to kuu mucoke munyitane mugure nginya maguta manyu mwikire meri ngima tondu kuu ati mahurahuragio guo the maganja gutahia maguta na gikombe riu mwikire meri ngima mwikurukie guku mutonge na nduri kegwire mere ona mugenetie mundu athiaga ugeni gutaha mugataha mukirehage nako muhingure tu account mutigatumagire mabrother na masista na mami yanyu na baba wanyu matumagire kanya mugakuria no ciaku uhingure account uikagie mbeca ciaku account-ini ugaikara mieri ro ugaikara ku Ngai aguteithia ri ugoko kagura kanyamu ugacoka manyita muragenirie mugoka ningamuthinjira mburi thank you very much so ni ndiragithie ugo ndirakirania tondu ngithie na njira ingi ndungithie through Germany ndungithie through UK ndungithie through Ukraine uingire Russia no uthire mwena uyu wa Arabu tondu nio maiguanaga nigetha ukire no uthire na ndege ya Qatar kana Emirate icio no cio ciraingira kuu kana ya Japan tondu icio ni matokana ya China icio ni matwaranaga no tu mabũrũri maya mangĩ metuaga atĩ nĩmo makongara kada ĩyo yahingire na ĩkĩhinga na ĩkĩmera thiĩ mũthiĩ kũrĩa makĩmwĩra nĩ ũkũthĩna jamaa ndĩrĩ yathĩna na ĩrĩo sawa no ĩratindĩka maũndũ rĩu rĩ ndakinya kĩwanja-inĩ kĩa ndege rĩ tuthiĩte nguĩtwo nĩ taxi rĩ ndoria mũndũ wa taxi nĩ hoteli ĩrĩkũ njega ĩgũkũ ingĩkoma kĩnjia tũthinguonie kũrĩa andũ anene tawe makomaga kĩnjia mũnene no akwĩra ndĩ mũnene kĩnjia no I can see you are anointed okay tũgĩthiĩ hoteli ya andũ arire rĩ nĩkĩo kĩhumo kĩa Moscow ĩtagwo Hotel Pekin Pekin nikio kihumo kia Moscow hau niho bara ya thugundĩirwo mukawa-inĩ ũcio niho rĩu nĩguo warĩ mukawa ũrĩa ũtarĩ ũrĩa tugaga Serena hĩndĩ ĩyo miaka ya 1362 hĩndĩ ĩyo nĩguo warĩ tũrĩa twetagwo Lenin tũrĩa twarĩ kuo tene tũrĩa twathugundire bara ya Cold War na kĩ twaikaraga kũu riu Ngai yakwa ni connect korora mwena wa nanja ri ndirona handu hena statue ya Kenyatta no ni kimuthe kiraihu kimuthe kiu ni kimu Ethiopia nikio ki founder kia Moscow ndatuirie muno mundu ucio tondu ndirathire ndiramugunguire kumuthoma muno ri muthuri ucio ari Mugikuyu nuona Gikuyu kiari machineries nikio giatumagwo nikio kiari hawo gikarwe bara riu makirania kuu niko gwitagwo the East ugithoma Biblia mwena wa East North Assyria East Assyria Gikuyu gitiathire East Assyria riu niko mathire kukorova na kuruta bara no anyita na kuu niko kwari na Magogu na ithanduku ria riathia rigatuma kugie na bara andu magakua that ka history na Mugikuyu ni kamwe riu niho ndiragithire ngithiĩtie uguo hĩtũkĩte uguo ri ngiona kanitha ngiona nĩ idi one ĩrĩ ndĩroni handũ ĩna mũtharaba ũguo ngiona nĩ idi ngira mũndũ wa taxi tarũgamia hania kĩnjũra nĩkĩ this church in my home there is independent church ukurara ngona nĩ kĩrĩtwo kĩngĩ kĩandĩkĩtwo na gĩkwao no mũtharaba nĩ wa idi ndona mbica ĩyo ngĩrigwo akĩnjĩra this is our cross riu I will come tomorrow take you round you see reke ndĩgĩthiĩ gũcera na kuu ngĩthiĩ rĩu akĩndora handũ ta Kremlin nĩ State House nĩkuo rĩu Putin akoragwo kĩrĩa kuu nĩkuo ngagũtwara gũthiĩ hau gate-inĩ nĩ mũtharaba ũrĩa wa idi na kĩmũthee kĩraihu kĩmũ Ethiopia rĩu acio nĩ metĩkirie marĩ black
Okay. Na bũrũri ũcio wa dominated nĩ andũ a black. Nikionaga tũmũndũ tũtũ ta Putin maikaraga tarĩ arakaru. Ti kũrakara ma ũguo nĩyo nature yao. Okay. Andũ a Nyeri ndonaga andũ a Nyeri maikaraga ta terenda bara. Na kwaria gwake araria ta kwĩna kaũndũ koru kahianĩka. Rĩu ũguo nĩguo nao mombĩtwo. Okay. Rĩu kwĩ section ya kũrĩa the Mongolians makoragwo thi na kũu. Rĩu no kũrĩa ndĩrahotire gũcera nĩ Moscow na St. Petersburg na Zagreb na Tutotov na kũndũ gwĩtagwo Sochi na kũu nĩ ndĩrahotire gũceraga. No nĩ kũnene kũu kuma Moscow kwenda St. Petersburg nĩ ta kuma gũthiĩ South Africa. No tũtege kararũga kakũrũgi ha no akĩmenya na ni rĩu ndikĩ kũrũga rĩu ndakinya hau rĩ harĩa ndambire gũcuka rĩ harĩa ndathire rĩu kwanja gũceranga niho ndakorire haiya rĩu ngĩkĩona mũtharaba rĩu nĩguo ũyũ nĩ wa independent ngĩkĩingĩra rĩu niho ndakorire nginya first missionaries arĩa matũmirwo Africa moke kũ rescue Africa maumire kanitha-inĩ ĩyo. Okay. Rĩu kũrora nginya list ya andũ arĩa kũrĩa mabũrũri marĩa mathire Ethiopia, Kenya, Tanzania ũguo ciothe ciĩ hau na nĩ kwatũmirwo martyrs. Rĩu na nĩ kũrĩ mĩcumaa yakagio nĩ ũndũ wa andũ acio na nĩ makagia mĩcumaa nĩ ũndũ wa mau. Okay. Wow, that's wonderful. In remembrance with Mau. Tondũ Mau to them they were brothers. Okay. No anyita nikio mokire magĩteithĩrĩria mũndũ gwĩtwo Mũgĩkũyũ kũhingũra kanitha wa independent na macukuru ma independent. Na kanitha cukuru ya independent ya mbere yahingũrirwo Gĩthũngũri kĩa Wairĩra. Na niho rĩu ũrathiũkaga kuuga rĩrĩa thingira wa Gĩthũngũri kĩa Wairĩra ũkarĩka warĩkagio nĩ andũ a Russia. Nĩguo mũthũngũ ũyũ ũngĩ akainuka tondũ ũyũ ũngĩ nĩ agoka na kĩgongona. Na kĩgongona kĩu nĩkĩo gĩtagwo kĩa independent. But the main problem ĩrĩa twĩ nayo kana ndĩrarorikia kuona andũ othe a independent nĩ fake. Kanitha ka independent ga Kenya nĩ fake. Tondũ korwo nĩ moĩ who they are, what they are, Kenya no ndĩngĩgathakĩrwo nĩ mũndũ. Tondũ kĩgongona kĩu nĩkĩo Putin athanaga nakĩo. Kĩgongona kĩa independent nĩkĩo Putin athanaga nakĩo. Kũrĩa kũrĩa ndagũtũmire mbica ciothe nĩ ronire State House yakĩtwo thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Orthodox. Exactly. Mariaga makanyua na mageka maũndũ na Orthodox. No nginya mareka ũguo no nginya everybody thĩinĩ wa kũu kĩgongona kĩu nĩkĩo kĩaragia. Na gĩkĩaria rĩ nĩkĩo wonaga kamũndũ gaka kararũithia mbara na gũtirĩ mũndũ ũngĩkahutia. Ukonaga Germany akana nĩtũgũkũringa we nduwe UK akana nĩtũgũkũringa ũgathiĩ kũrĩ America nĩtũgũkũringa ũgathiĩ kũrĩ kũrĩ nĩtũgũgwĩkĩra sanction ĩkĩra sanction hingai mĩrango na mũikarĩre mĩrango. Yes. Rĩu nĩo mararia thĩna Germany nĩo mararia thĩna UK marĩte thĩna nginya economy ciao cikagwa. Wanyita ũyũ ndarĩ handũ ndenyenyekete tondũ nĩarĩ na power ya kĩgongona. Okay. Rĩu ndĩ hau ngĩigua ngiumĩrĩrwo nĩ mũraika wa Ngai na kĩnjĩra kĩrĩa ndagũtũma gũkũ ũke nĩ ũhoere thayũ wa bũrũri ũyũ. Okay. Aya nĩo mahoire thayũ wa bũrũri wa kwanyu nĩ mahinda manyu tondũ ũrĩ rũciaro rwa maithe macio marĩ kuo nĩ mahinda maku nayo ũhoere thayũ wa bũrũri ũrĩkũ. Rĩu harĩa ndathire na Ngai akĩnjĩra nĩ ngũgũtongoria na kũndongoria gwakwa kĩrĩa kĩamakirie nĩ ndutura ciokire igĩrĩ. Ndutura icio cianjokirie nginya kĩwanja kĩa ndege. Kũrũra guothe harĩa hothe ndathire ndutura icio ciathiaga mbere yakwa. Cikahũra cocoro kahũra ũguo harĩa hothe Ngai endaga nginyange nĩ ndutura ciandwarire ndiarĩ na mũndũ wa kũningaidi. No anyita niho ndacokire kũmenya matiuma ndutura ciuma raika. Rĩu niho Ngai akĩndwara nginya harĩa kĩhumo gatũrũ kohoro handũ ũrona tarĩ marĩma handũ kĩrĩma ũguo harĩa ndĩrathire gũkora Bibilia handũ hau niho kĩgongona kĩrĩ. Hau niho nderirwo thiĩ ũrũgame kĩgongona-inĩ kĩu nĩngũkwĩra ciugo iria ũkwaria. Rĩu ndathire rũgama kĩgongona-inĩ kĩu rĩ ngĩũria ciugo iria Ngai anjĩrire njarie cia thayũ ngĩrekereria south ngĩrekereria north ngĩrekereria east ngĩrekereria west. Ndarĩkĩria west rĩ igũrũ nĩ rĩahingũkire gũkĩmũrĩka tarĩ gĩtoci kĩamũrĩka ũtheri ũtarĩ wonekana ũkĩmũrĩka karĩma-inĩ kau
nĩ ho ndarirwo nĩ Ngai rĩu thayũ nĩ waingĩra Russia na thayũ nĩ wanjia kũingĩra thĩinĩ wa thĩ ng'ima. Itanauma kũ ithe ndigakinyirie ũmũthĩ wega Putin nĩ arahũrĩte thimũ na nyonye kanya mko gaitire thimũ no Putin na ni Trump yes nĩ arahũrĩte thimũ akiuga rĩu nĩ twarĩrĩrie thayũ nwanyita yes ũngĩthiĩ Germany thaa ici kũreka maandamano nĩ gũkena ũngĩthiĩ Britain mareka maandamano nĩ gũkena wĩtĩkĩka mũndũ kehinya gaka ni wega nwanyita gwĩtĩkĩra kuoya thimũ ya Trump andũ mageka maandamano ma gũkena everybody ũngĩrora ngathĩti ciothe cia Europe ciothe ciandĩke we are happy we are happy economy nĩ kwagĩra wĩtĩkie mũndũ ũrĩ na kĩgongona ndũkanathake nake nĩguo kũrĩ thĩ ng'ima ĩrarĩ against mũndũ ũcio na gũtirĩ ũndũ maramwĩkire ĩrabataraga guoko kwa Ngai ĩrabataraga mũndũ gĩa gwĩtwo Ndũra kuma Kenya kahaicie ndege gathio kũu koe moko na igũrũ kang'etheire ũguo ndinamenya kana nĩ Kĩrĩnyaga ndĩrang'ethagia kana nĩ kũ kana nĩ wa Mũnyoro kana nĩ Kĩmũterigon niĩ ndĩragarũrũka ngaya moko na igũrũ aria ciugo ici ngerwo iciugo iria ngwaria ngaria ngerorora na gũkũ iciugo iria ndĩrathiĩ ndĩrekora nginya State House thĩinĩ ũgitĩri ũhana atĩa bũrũri ũcio nĩ mũnene na nĩ mũkari no ũrĩa ndĩraingĩrire kũu thĩinĩ maramenyaga ndĩ kũu thĩinĩ ngĩoya moko na igũrũ ngĩhoya haya matikuga nyauthie no rĩu kũrĩa kwĩ section ĩrĩa mekĩrĩte ya tourist okay all right no nyita no niĩ ndĩrathiĩ ndĩrakĩra kwa tourist ndĩraingĩra nginya power-inĩ rĩu Putin ararĩ harĩa na nĩ ndĩrarĩ haha no thire ho ndĩmũnyue guoko with this aria ndĩmũndũ nĩ ũũ nawe anyeje na Ndũra witũ nĩ Kenya I know Kenya is a good nation wow very good our brothers I am coming nĩguo yanjĩrire I am coming Tamaka nĩ aroka but I had somewhere at Julia nĩ aroka Kenya nĩ aroka no aroka Kasongo atarĩ ho nĩ aroka ko ndayo ko miaka ĩrĩkũ 10 yagĩcira 10 yacira yacira 10 yacira nĩ ũrakwĩra ti mĩciru tiria gagĩũka ũthamaki ũthiraga na mahinda marĩa ũhetwo wakorwo nĩ watũma nĩ wahingia kĩrĩa gĩothe Ngai arendaga ũhingie onokorwo ũngĩhingia na thikũ ĩmwe ũthamaki waku no gũthira ũthiraga ainũka andũ aya othe wonaga marĩ mission maũndũ-inĩ makoragwo me on a mission Musa marĩ mission-inĩ Jesu arĩ mission-inĩ ma president maya mothe wonaga mathĩ they are on a mission na mission yaku yathira nĩ ũguo ũguo Ruto rĩ arĩ aringe Mũgĩkũyũ acokerere Ngai na Mũgĩkũyũ rĩu nĩ acokereire Ngai wanyita mission ya Ruto nĩ thiru tondũ yo nĩ yarĩ purpose ya Ruto kũringa Mũgĩkũyũ acokerere Ngai gĩcamio ndora nginya kũrĩa andũ arĩa magũthĩtwo mũno America nĩ Agĩkũyũ metĩte Ngai mũno na ndĩgwa nĩ maracoka we metĩte Ngai andũ maraugaga Ndũra ndaragia kĩndũ nĩ marauga Ndũra nowe Ndũra nĩ story nĩiguaga tũtumia tũrĩa tatwaragia rĩu aca tũtiaragia twekunire twaingĩrire marima tondũ tũtirĩ nginya maratathi magũcoka mũgũcoka no tũkĩmũhoera maũndũ makĩagĩre aca what we are praying for them yes Ngai eke kwenda gwake tondũ Ngai nĩ ekũmũgitĩra mwacoka Ngai-inĩ tondũ Trump nĩ ndungata ya Ngai nĩ wamenya ũguo Trump nĩ ndungata ya Ngai mũngĩcoka kũrĩ Ngai nĩ ekwarĩria ndungata yake mata o harĩa mũrĩ ciana cia kĩrathimo o harĩa ũrĩ gũtikamakanie coka kũrĩ Ngai no coke wĩ mũgima muzima nĩ ekwarĩria ndungata yake nĩkwĩtĩkania nawe nĩ ũkũrika rĩrĩa twathire Gĩthũrai ũkĩnja kura ngĩnyita ngĩoya microphone ngĩra mbura wĩ wa Ngai na ithuĩ tũkire kũhunjia Ngai wega rĩu amba tũhe kahinda na mbura ĩgĩthenga tũhe kahinda tũkĩrĩkia no twarĩkia tondũ ndamĩrĩria wona twarĩkia rĩ we ũke na ũke na njĩra ciaku ciothe na kengwa nĩ okire kũndũ tũkari twakuagwo ũguo ranyita ũguo rĩ ndungata ya Ngai Trump mũngĩnyiha mũcoke magũrũ-inĩ ma Ngai Ngai nĩ ekwarĩria ndungata nĩ egũtũma Isaya amwĩre coka ĩre Hezekia nĩ ndamuongerera matukũ mangĩ wow beautiful nĩguo ranyita cokai magũrũ-inĩ tondũ mbara ĩno ya kũingatwo inyuĩ nĩ mũratũma Mũganda aingatwo inyuĩ nĩ mũratũma Mũ Nigeria aingatwo inyuĩ nĩ mũratũma Mũ Jamaica aingatwo arĩa othe maraingatwo kũu nĩ ũndũ wanyu tondũ nĩ inyuĩ mũkuĩte kĩgongona na kĩgongona gĩkĩ turiai maru herai tu tigai ujuaji nyihai tu
mutigio guruki ni hai tu munyihire Ngai nake Ngai ni egutuma Isaia athi ere Hezekia ndakuongerera matuko mangĩ niguo. So don't worry about what's happening. It is godly. Riu ndathi hau ni ndirahotire gutonya nginya ngurunga ciekuo urona he handu ndiraingira kagungo guo avu na kamera ku mundu ndoyaga kamera no ndirari na mautek mangĩ matari monekana mautek ndoire kuria gutoyagwo etigo ndari gwote ndukugirwo ndoire kuria gutoyagwo tek koguo wathie ngurunga-inĩ na kana kugura ingaingĩra ũguo kamera no kamera kũu gwethe gũtirĩ kamera nginya State House no kamera yenda kũu nĩ welcoming tondũ nĩndaiguire gweta kaũndũ atĩrĩrĩ atĩ andũ aya nĩmeyendete maikaraga you know nĩona ujamaa ũrĩa wa Tanzania ũrĩa onaga Tanzania nĩ mendaine na ndũngĩmatonya gatagatĩ ũguo nĩguo mahiana makobiria arĩa okay arĩa ndũngĩmatonya ndũgĩthiĩ gũtwara ng'ano ciaku kũu megũkũhũra na magũthike na mekũrũaga mekwamba gũtiga kũrũa mambe magũcamũre bũrũri wao number 1 kĩndĩra kĩao number 1 mĩtugo yao number 1 president wao number 1 ti ũgũhũraga banyamnyam hao makauga mũcoraga nginya mũndũ kasongo kũrĩa ndũngĩcora ndaingĩrire kũu Google ĩgĩthimwo kuingira tu uguo Google githimo gathimo gakwa ngiona Google ni ehera uturera kerere gya kwa Kenya guku riu in short ni kuga atiriri ria Ngai yanginyithirie kuu hari kiama raringire Trump arahurira mundu uri kuthayo uraingira ucio ni gutwitaga uthamaki wa thayo no nyita kuria guothe ndirathire Ngai aranjiraga ni thayo turacokia ndamwe hau ndatinginya Ukraine kuria guraguthanwo na bomu ndimukinyukuo kuko hana atia riu ni kuru ni ndagika othe bum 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 ukona guthe thini ya buka ina manogu ndimukinyukuo okay ona bomu imwe cigikio ndirari ku ndukumaka ndero ya guoko na iguru rugamia bare no ndiarugamia ndera ni dinone kirugama no ni direka kona dire nige modo it's spiritual life is spiritual ndira gayaje riu abatanginya uri kundu gwitwo St Petersburg St Petersburg ri ni kuri cathedral ikorwo na monk ni atungatiri ari akorupio 40 ngeingira oguo ri maranjirire niwe tugwetereire tukurathime anyita maradwara kigongona-inĩ harĩa mbere nona harĩa hataingĩragwo hai maradwara nginya hau ndero turia marua ndirakĩrio mĩcuma anyita ndaitĩrĩrio maguta aya ndero nĩ twarĩkia wĩra witũ ana wĩra waku no thĩinĩ waku no igwitho ndwĩ na problem agũitĩrĩria maguta niĩ ndinaigua ndĩ na problem oh good ndiragĩtwarĩte kuo ni ndirarĩ na problem ndiramũria mũhendi nĩ mũhendi mũrenda chukua mũhendi chukua mũhendi maracoka maranengera mũtharaba na maranengera mathaga ma kuu kanitha-inĩ ndiraneo tũmaũndũ tũu nĩ tũkĩrĩ twakwa ti twa public ndĩrakenera tũindo hau na ndiranengerwo na ndirarathimwo maranjakĩria mĩcumaa 12 ndirikana haha tũkĩngamba ndakirie mĩcumaa 12 ndakĩirio 12 marikia kunjakiria 12 ri ndaitĩrĩrio iguta gũitĩrĩrio iguta ũguo ri kurahingũka ũguo kĩũtheri kĩroka ni ndinona nĩkĩ maitho makwa no kũra marorire ndinona nĩkĩ no kũrarĩ kĩũtheri kĩnene biũ nginya monk amwe maranduragĩria maru tondũ karigagwo nĩ gani yani matirahota nginya kũnjarĩria matirahota kũnjĩra ũndũ nĩ maru marandurĩria nginya ũkonaga ta marenda kũni worship rĩu nĩguo ndĩrakiumire ndĩrakĩrĩkania nao ndĩragĩthiĩ nginya hau ndĩrakora Bible nĩ weria nĩ hingĩre gacicio-inĩ ndĩramenya next time ngĩthiĩ ngathiĩ na bunduki Bible ĩno no ya tũthomaga gũkũ ya acha ile nĩyo original ici nĩ fake cia King James nĩ fake
na nginya Jesu ndoigwa uga Jesu ni muiru macorete mundu muiru kou mundu gwitwo ria mamucorete na mbica yacorirwo mwaka wa 800 uria Elisha ni kamuthe kakuhike na kihara Kairu chi Musa ni kimundu kiiru ki hau nithigo kuturehagirwa asungu musungu araikania iru ndi yakonirie mbica gugaciona ici macorete na majire atiriri ni instruction macorithagio na instruction na ki na Holy Spirit okay ukarehero mbica ya mundu ucio ukamucora uguo niguo macoririe andu acio uguo ti rugano ruru ingiri ni rwa maheni nacio nio mena thiri ya ukristiano tondu Orthodox nio kanitha ya mbere ti Catholic Catholic yaciarirwo ni Orthodox nonyita uguo mathaga mothe ri na mama macio ndiraneirwo ri ndiranirwo mathaga ndoe ndirakeneo na muthegi irari kou ndiragiritithio muthegi ndirora kanyaga kubwa makanitha ni maingi ndio turi kanitha ni ucio ka apostle ka Hebron ka Masi dinaigwa ale jala wakuban gotire dinaigwa ka waru inge ka nganga ka bishop ka ngania gotire ni dinona kanitha ngiko ni Orthodox dinona hati andu dinacera muno dinacera muno ate njuge ati ni ndiracerire no haria hothe ndirathire hatire kanitha ni ucio mutharaba ni wa Idi kuma thirikari nginya raia kanitha ni wa Idi atige kihote kandu acio na guku no ngimano ati no hunjagia wega no tahunjagia wega no raruta unabii no raruta unabii andu mikora na kuria mundu arugamire na kigongona akaina ndengima gutire mundu ngimuhutia muthiururukagira kuria te tukuringa we tigane hanini we tigane hanini we terera hanini we ndwehere kana tukuringe wana koja ndatheka na inyui na kahinga kwao ndikoja ko ngathiti uguo na kahinga no menyeka mundu gaka kari kameidi kwa Gorbachev na kale kwa meidi bado ka president cio ngi wari hau karuta wira wa chef uga ka mundu gaturite power-ini kena power na koe hinya wa kigongona. That's a man we need in Kenya. I tell you. Mundu wi bata wa kigongona, mundu tari na ukatiri, mundu tari na ukasongo wa wana, mundu wi Ngai, mundu wendete Ngai. That man loves God. Okay. Putin, he loves God. Dia muri ona liketa mu yake oke gugutomuhe kura. One. Riu andu acio ri hari urahotire gucera ari welcoming mona ageni ni makenaga niyo kana marakurorwo ko matina wira waku ni uthie kuria guthiaga wethi gutiri mundu na wira wa mundu uri ungi itondo he handu ndonire ngiuga ucio gacucua kaguka hua gutiri mundu na wira waku wethi kuria rathina ona gutiri mundu ona nuta Germany ukona nginya ni marugama gukwirorera kuria na gutiri mundu uramenya kana ni wiku kana nduri ku o mundu ari biashara-ini ciake. Yes. Mundu ni maundu-ini make. Nobody cares. Asha. Nobody cares. Ni andu ega muno. Riu maundu macio reke njuge thabari iyo irari njega. Tondu riu ndi ndege-ini niguo nyonire maciaro make ma thabari iyo. Ririkana ni turathie DRC. Kuria Kivu kuhunjia thayo na kiama kiria giakwa kia mfalme wa Man Foundation. Na ni turathie Gaza na ni turathie kuria guothe kwina mbara ni Ngai ni ranjumire thie kuo na guku Kenya ni ngucaria Kasongo ni ngucaria Kasongo ni ngucaria wa Munyoro ni ngucaria othe ndikimere uria Ngai anjirite ndimere hebata nigetha tucoke tuhande uthamaki tondu uthamaki ni ukuhandika Kenya na riria urathiete ri apostoli tondu Google ni nakikirwo guo ri igoti ni yatua itua igogire ati auga atiri Azimio niyo na majority na niguo riu nakuo nake the speaker arauga icio ni ngano cianyu speaker akimenya aga kuhitukia uguo ri ni inuka akiriwe wahenaniri impeachment ya mbere akiriwe ni guguikarika igoti ri akiugire niwe wahenaniri
uguo mundu cio kwirwa atia ucio ni kuinuka thoga iyo ni ngai maundu maya mothe makihianeka ni ndakwirite na ngipira kuma mweri wa kerĩ rĩa gukorwo gukihiana na ndakwirite tathiro coke thutha ni ukwona handu twaugite mieri 9 kuma riu utari riu mieri 9 iranjio muthi iranjio riu urore maundu maria maingi megukorwo makihianeka ni maundu mena tabulations nyingi muno na gutire undu ugukorwo uratwarithio ni mundu maundu mothe megukorwo magitwarithia gutire kaundu na kamwe wakorwo ta bunge process yo ya bunge irakanire niyo iretwara ifio niguo niyo iretwara gutire mundu urame propel baba athi kuria eguka namba 3 ni rucio ucio niguo kuria kwa Saturday tondu ucio ni Valentine na tigio ndina ready mundu wa ngai na thina kira matangari maku riu ri baba ni agacoke namba 3 baba ni ahota nie thiini wakwa am convinced nijiguithitio nega ni ndinga nigurira uga ndauga umagario ni andu makeria ma 90 sitting MP ko na othuru kajenio maikia kura ndikumonia reke gutaririe uria gugathie nona muungano wa mabũrũri ma South Africa SADC magaikiria mundu wa Madagascar wow kamwene West Africa ECOWAS ari mundu wa egweta gwate ha bũrũri wina hau wa West Africa mena mundu wao East Africa na tiyothe tena baba nanyita na tiyothe tondu mundu ta Kagame ndagacoka mwena itu ndagacoka mwena itu ni undu wa DRC ego ya DRC nanyita Central Africa ri ni Anglo magia francophone maragia Gĩbaranja andu othe a Baranja magathi na mundu wa Djibouti nanyita mabũrũri maria mothe maragia Gĩbaranja magathi na mundu wa Djibouti iyo ni Central Africa Gabon Cote d'Ivoire Burkina Faso akoni magetikirio gwikia kura mabũrũri macio nginya Tunisia nginya mabũrũri nginya Morocco Algeria Egypt kuguetwo Djibouti Eritrea icio ciothe cigathi na mundu wa Djibouti nanyita mundu wa Djibouti akona bemwe no ndaka achieve threshold okay nanyita riu nigetha guchujwo gutigwo na bemwe na namba cigana namba 2 riu matigwo mangethanire nigetha gucokerwo ringi nginyagia riria gugakinya 2/3 no nginya ucinde na 2/3 nanyita na kwaga gugakorwo kwina 2/3 chairman uria weho tha ici Musa akandikĩrĩra gĩthurano nĩ gĩakanjwo namba 2 wake atekova nigetha namba 2 aorganize gĩthurano na no gĩkio next year nanyita no kuringana urume uri kuone no nginya kuoneka mucindani no kuoneka mucindani no kuringana na bara ĩrĩa ĩho tondu bara ĩrĩa mutaramiona ni bara ya Russia America na China nanyita maundu maya mothe mararibovu na nikio urona Raila ari mutino-ini tondu maundu maria mothe mararibukire mari mutino hari Raila maundu ma DRC ni marathukirie Raila handu haraihu muno tondu riria jeshi ya South Africa yanyitirwo na Ruto ni chairman wa East Africa na DRC ya East Africa nanyita ndanahota guteithiria ndao nikio maraugire tuguthi na Madagascar kiu ni kiundu yani niwe hari kiundu gika bũrũri mugima ni undu waku niguo nima ukaumira kimurimu o nigetha ukue o we tu ukue nyita alafu namba 2 another problem ile ratuma francophone mabũrũri ma francophone ma support mundu wa Djibouti na mabũrũri ma Gĩithĩramu ni undu wa kanua ka Ruto gu support kuhurana na Gaza Israel agisupport Israel kuga akihurana na Gaza kiuga andu a Gaza moragwo na Gaza ni ki ni Ithĩramu nona kiundu mundu ni araguteithia no hari kiundu aria tu ya guthukiria yani Gaza gucire yarwo ya ona Raila agwari ukaigwa Gaza ni gwacoka thayo
kuri maundu mahianikaga muturire-ini waku o marehithie ki disaster ya kugirio kinya hari urathi warikia kwaga gukinya magakurekia magatigana bukaigwa bare yo ni rathiri neguo nanyita bica muno uguo ya kiemwaki wali bali political litu yo leo okay kiemwaki wali bali kudiroka atiriri yes dirokira kanitha ini acha libai biroka politics economy na cha ni maundu mothe ni machachi me gutigo kanitha kanitha me kuringwo mothe uri kora handu murango-ini kuri uthia wakora kundukia muthiro na kundukia agikuria ni kura kogo aria maroka goko mokage tene gutana higwo tondu wakora ki akora kundukia mukiro ni kura ndathi kwa apostle wiko uria turahingirire ira ayita wakora ni economy nona gwaiti tweko niguo economy ri gwenyu for example. For example. From heaven. For example from heaven. Nona guruto kahinyeririo, kasongo, kutoka Modagashu, kwenda Roktana, kutoka Roktana, uende Mkiambeleria, kutoka Kiambeleria, uende Katanga, kutoka Katanga, uende mpaka Isiolo. Genya pakikuwa nasema ya. What? Yes. Na gumurugereria ucio nigo ukororogererio. Yani maundu mothe megukoro magithii simultaneously. Na Russia ni play part nene muno kurehithia kigongona kiguoko. Tondu kigongona he handu ndirakuonirie. Handu hena gatagatĩ-inĩ arabu he kanyamũ gakĩtwo ũguo. Kĩu nĩkĩo kigongona. Na hau niho hakarutwo ũhoro ũcio ũrehwo gũkũ. Tondu ũhoro ũcio nĩguo part ĩmwe ya kĩrĩa gĩthũngũ kĩa ũrĩa. Na rĩu acio nĩo makanithĩirie mũthamaki. Acio nĩo makanithĩirie mũthamaki. Tondu nĩo manithĩirie mũthamaki wa mbere. Through system ya Maumau na independence. Tondu nĩyo yakĩrehire ũthamaki. Kutika kuona haha tuone mbica. Kuonaga. I think the way you put it, kuonaga tuwaga. Arabia, you know, scope nene. Exactly. Turaria ũhoro wa mũthamaki ũgathamaka thĩ ng'ima. Na ũranjia kũnjĩra ũhoro wa ndarĩ hanyu Nairobi. Ũranjia kũndwarana haha atĩ mũthamaki nĩokĩte na mũthamaki agakorwo agaikara. Mũthamaki okire tene. Na mũthamaki ti mũthamaki, nĩ ũthamaki. Nanyita, ũthamaki nĩguo Ngai arahanda. Ndarahanda mũthamaki. Arahanda ũthamaki. Na ũthamaki ũkũhandwo rĩ, ona ngui ĩngĩũka yuge nĩ yatuĩka mũthamaki nĩwe ĩtuĩkaga mũthamaki. It's not about personality. It's about the kingdom. Na nikio Jesu araugire ndathi kumugirira uthamaki. Ndoka kumuhe uhoro wa uthamaki. Nonyita? Ndathi kumwakira. Tondu ni uthamaki wakagwo, ni uthamaki gukaga fast. Mundu okaga baadaye tondu mundu ni custodian ya kiria githondeketwo. Nonyita? Uyu mwana tinda makiuga niĩ nĩ mũthamaki niĩ ngakenga niĩ ke atete sintani andu magana matatu tukahoya ngurunga-inĩ na nĩ ũgũrũkio nĩ depression. 90% ya mararĩria ũhoro wa mũthamaki they are depressed. Mena ironda mũtwe na igunyũ ciracĩra kũu thĩinĩ. Koguo mathi moene macoke thĩ mambe marore ũthamaki nĩ wĩyarĩire nĩgetha marie ũhoro wa mũthamaki. Simple. Mwaigua. Na nĩndarĩkia. Na Sunday nĩngaitĩrĩria andũ maguta. Tũmaguta tũu ndĩraumire na tũkũrĩa Russia. Nĩngarathima andũ natuo.
ukana family yako ni kwenda na ndugagioke moko matherie ni wi na ndogoke na ka 50 ndu ketwarie ma no hice ndege ngiri magana ikome mukawa ndĩrarĩ haga ngiri 50 per night ucoke ukĩnjũkĩre hana kana te ka 50 akuja kũnjĩta ũguo kana nginya ndũnda ũkarora nĩũrĩa kahurio ũkanyuĩte wenda ũguo Sunday the blessed Sunday. Oh yes, the Sunday ya kirathimo kĩa Ngai. Njĩtagwo Ndũra wa Rũingĩ, ngoragwo thĩinĩ wa thingira wa Ndũra TV na Bethel Clouds TV. Kũu tũkoragwo. Kanitha ĩkoragwo haha Coffee Plaza rĩ, ũngĩũka na barabara ya Silas ya Avenue umĩte Marigiti kana umĩte mwena ũrĩa ũngĩ wa Rerwe, mwena ũrĩa ũngĩ wa Rerwe harĩa roundabout ni ũkuona nyũmba igĩrĩ. Nyũmba ĩmwe yandĩkĩtwo Kahawa House na nyũmba ĩmwe yandĩkĩtwo Coffee Plaza. Iyo ina Kahawa House hau thĩ nĩ harĩ bengi ya Equity. Tigana kũu tondũ ndũkĩrĩ na mbeca cia kũigĩte kũu. Nĩjo ũcigĩte kababa-inĩ ka ũkenjĩra nyũmba. Ũke nyũmba ĩna rangi wa green na rangi wa orange ũrĩa wa baba. Ũke hau ũingĩre thĩinĩ ngoroba ĩtagwo Mezzanine. Nĩ ũkuona kĩbaũ kĩandĩkĩtwo synagogue. Ũingĩre kũu. Sunday by the time ugakorwo kinyite nigetha wone ha guikara naguo namba cia thimu nĩ icio urona hau na iticenjetie 0722239555 kana 0112935035 Ngai wa muoya mũrathime na kwende mũno na nĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Ngai angĩro gũcenjeria, Ngai angĩro kũhotithia, umagare ũthi bũrũri ũcio ũngĩ, umagare ũthi kũu kũngĩ, umagare wĩke maũndũ marĩa mangĩ. Ngai akũrathime, agũtheremie na agũteithie na akũhe hinya na ũmenyo. Naguo mũthenya wa Saint Friday Lucio Friday kwa Valentine mũthenya wa Valentine nĩ ya ngoma. Valentine is demonic. Naigua Valentine nĩ kamũthũngũ keho kari na wagani wa kwa ngoma. Ũguo ndũgathi kũgũrĩra mũkago ihũa kana nguo ndune kana ndũgathikĩre nguo ndune. Ũcio nĩ maũndũ ma ngoma. Kĩrĩa ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũcio tũna kesha ya kũhera mehia nigetha twĩharĩrie Sunday tukamũkĩra. Ũguo rĩ rũcio rĩ kinya gũkũ tene thaa igĩrĩ ũgakorwo gũkũ nigetha tũthiĩ na mbere na kũrathima. Bado no ngarathima andũ rũcio o torĩa ngamarathima Sunday. God bless you. Asante sana. Nitwake na mwĩrori witũ iyo yuma thabarĩ ya kũrĩa Moscow, Russia. Gũtirĩ andũ mekwaragia reke tũmarore ihenya matigakiuge atĩrĩrĩ mutina tutambura na riu tukiraroraga ri director wako tahe thimu yako tukimaroraga ri ni mathaa maigana we mutungi-ini ndarika tũgĩthiĩ nawe mutungi wa mbere nĩ kũrĩa Eldoret. That was the first time ndaingĩrire ndege. Iki mutungi ni waiguaga ndĩ Saudi ilipotea manegenete ma sauti oye poleni madugu. Nĩndĩrona Paulo wa Moro harĩa moto. I am witness the Greeks brought pagan beliefs. Zeus is their king. Letter J came during the translations. Our Messiah name is among stars. His name is Yah. Is our righteous savior. Ucio ni Paulo ni Paulo wa harĩa moto nĩ harĩa haitũ gĩthi kĩambĩrĩria na harĩ mũndũ ũngĩthiĩ kana wakũrĩa kwanyu aya tuhana gakuru wale wakũrĩa gwitũ tune in Njoro nĩ wa Njoro. Thank you muno William. Subtitles in English please. We shall do that next week. We are still in the final stages of doing our studio building the studio so that we can have those subtitles. Mũndũ gwĩtwo Paulo wa moto nĩ acoka rĩngĩ. Ezekiel 9 mũhari wa 4 speaks on the days of the Maccabees where the Greek defiled the temples and now they defiled our minds through theologies and the philosophy. I agree with Apostle Dora. Atĩrĩrĩ we Paulo tie kwarĩria kũraihu ũkagũkũ ndaigua wena kaundu wena mbugu Anthony Kamau arauga I love the wisdom of Apostle Beatrice favored at number what tukorege number ke number what irokera nego nitwalia kindu twaririe kya number tukuririkana shikuwa geshohe number 3
Oh, ira namba 3. Ciko kageco-inĩ ka Njoro. Ndakone kauga nina agakorwo namba 3. Helen, Ditionary, please, is not prophetic. Nĩ kwaria, it's my wish. It's my wish. Seriously? It's my prayer and wish. But also Ngai no arĩa kũnjigua. Ruth Kimani mwega nĩ mũngenagia mũno na ndungata ĩyo ya Ngai nĩ yaragia maũndũ marĩa macokaga kuhanĩka thutha-inĩ. That's very true. Yes. EW arauga sound Duma Njega dush volume. Betty George, sound is lost. Annie Kehu, sound is please. Bula, sound is off. I think it was the Kibishwad. Judy Jacob, official sound. Annie Njogu, sound please. Hey, these people are really concerned. Ooh, Saudi. Mujeshi Ngash makugurukite maiguite ni moro ni kandi. We came back, I think so. Miss JK Priscilla Kirago Wajiro, Chesty 047 Priscilla Kirago, Monica Jeroge, Margaret Jerry Karujeraine, Magi Mami ode makwaragi horo wa sound. Mary Wajiko akawa sound please. Chesty 47 sound. Alice Waboy sound. Monica Gatobo sound. Watu wangu mumeniagusha leo hamuna kazi, mumeachishwa kazi immediately. I sack you immediately. Mwani Kirusi no, pigeni mimi makofi, nimewafuta kazi. Ani Jogu, it is back. Geneta mono, sound is back. Magi imerudi. Ani Wajiro, thank you Apostle, you represented in a mighty way. I hope you got a copy of this Bible. I got it. Miss J, sound is back, thank you. Mary Wagare, sound sabotage. Ni modo yetabo ani Wagoi. No ora sabotage. Yes, ni ani Wagoi no hali ya Saudine. Na modo ije kumuhoera ahonoke. Steven Mwema ile nguka ile kuanguka Raila ataaguka, wacha tu. Hata ile alianguka after 2022 election, after kupewa pombe na Uhuru itakuwa wasi. Atiriri ndo Ngai. Mutikaje kuni mamuthuri ucio. Chesty, you love politics Kenyans. John Maina sound tumerekebisha. Mary Wajiko, thanks, we are back. Paulo Niashokarege, listen children of Most High, let us come back to the Most High with all zeal, for he has chosen you, loves you, have a mark of separate from the world through justice, not morals stand. You hear me? No English? I can read English. Ngash Mama Boyzi, sound is back. Dennis Mwangi, no sound. Iribudi sikogesho he atandagesho sikogesho no yo ndimokuwa oru heka nyamwato magera tene. Ani Kehu kedukulus Ani Kehu Ayubu Ashia, sound irudi shikoni yachoka kedukulus ne kyamura sound ne yachoka medio kira. Destiny praise Bogo, I love your message Apostle. If I may ask, when are you available for meeting? From Monday to Friday, from 7 a.m. to 7 p.m. Right now, ninaenda Moroto. Moroto FM, tune in Moroto FM. That is where I'm headed for live session, another live session of Moroto FM, and God will bless you. And Mweni Agnes, Chesty, Winnie, Peter Amboro, Salome Njoki, John Maina, Mary Jerry Mwangi Reverend, Salome Njoki Jerry, John Maina, John Kimani Shiko, Mary Wagoi, John Maina, Monica Jeroge, Steve John, Mary Wagare, Rose Morimo. Also we have Win George and Grace Waidera, John Maina again, Caroline Njoki, Kangami, Abudonasi Wangoi, Su Moturi. Naambiwa naharakishwa hapa na director wangu, lakini lazima nisome hapa. Hakita
hautaibiwa. Mary Wangari ya kama ya Raila. Teresia, nimemisi hii kiriga, umemisi, utaiangalia baadaye. Isaac Jordan, Dari Kanini, Teresia Wagoi, Lilian Bogwa, Rachel Waweru, Alice Mwangi, Mwaniki Lucy. How can we purchase that Bible? I have not decided yet. Sylvia Wajiko, thank for the good work. Na wa Kevin kutoka Kingdom Kenya, Muhakaine Massive, Dori Kanini, Dorcas Mbitha, Lucy Ngamau, Alex Mwangi, Tabitha Wajiko, and Janie Mary. God bless you for tuning in. And we had 789 who are watching live. Exactly. Wow, thank you. God bless you. Yeah? 950, sorry. That's 1K. Thank you to I will be coming again on Saturday. We will be coming live with Bamas on Saturday live, and we shall be interacting. Tutakuwa tukiinteract, tutapiga simu, tunaongea na wewe, and God bless you for now. Thank you so much. God bless you. Zile simnaweka nini?